Thikũ nini thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrĩa mũnini wake William Ruto eherie kuma gĩturwa-inĩ gĩake angĩkorwo ndaiganĩire na ũrĩa maũndũ maratabanio thirikari-inĩ. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩanyitĩte mbaru ritana rĩrĩ rĩa President Kenyatta akĩũria Ruto kũgĩa na mũrũgamo ũmwe handũ-inĩ ha gũtũra ũkagĩrĩra thirikari ĩrĩa aratungatĩra. Kwa kama unaona kama mambo si sawa, na wewe ni mtu ambaye ako na principles, sema tu ati mimi nimeona mambo si mzuri kwangu, kwa hivyo I'm not going to tolerate this, I'm resigning. Alafu wewe unajiuzulu kama mimi mjana paparazi. Raila ũrĩa kwaragia na ceceni cia radio na TV kuma gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri akuruhanĩtie Ruto na gũkorwo arĩ na ũhinga, kuona wĩra wake ũkoretwo arĩ gũkĩrĩra thirikari maũndũ-inĩ marĩa mataramũkenia gũkũ agĩtĩĩra mawega marĩa maraumana na tabarĩra iria ikoretwo igĩtabanio nĩ thirikari, gũkũ akĩmũria agĩe na mũrũgamo ũmwe ta ũrĩa ithe Jaramogi Oginga ekire thutha wa kwaga gũkuruhanio mĩbango-inĩ ya thirikari ya president wa mbere Mzee Jomo Kenyatta. Lakini aliona kama mambo yalikuwa yamebadilika, alikuwa hapewi kazi. Ndio sababu yeye akasema hawezi kukaa, na akaandika barua. Hii barua bado unaweza kupata katika archives, ambayo alisema ati I cannot justify earning public salary without responsibility. The future generation will look very much unkindly at me for doing so. And because of this, I hereby tender my resignation. Akaandika barua kwa rais na akajiuzulu. Harĩ ndereti ĩgiĩ mũtaratara wa kwendekithia mogarũrũku gatiba-inĩ ya bũrũri wa BBI, Raila nĩamenereire itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko rĩa gũteanĩria mũtaratara ũyũ, akiuga Kenya nĩo moretwo nĩ mawega marĩa mangĩraumanire na mũtaratara ũyũ korwo nĩ ũrakinyanĩire. Wakati huu haijawezekana. Uchaguzi umefanywa mara mbili, bado haijafanyika. Hiyo BBI ilikuwa na suluhu ya hii mambo ya gender. Okay? Pili, kumekuwa na ubaguzi juu ya ugavi ya rasilimali hapa katika taifa letu. Kuna eneo zingine ambayo watu ni wachache, lakini wanapata pesa mingi zaidi kuliko wale ambayo wako wengi. Haya yote yalikuwa ni pendekezo ambayo yalikuwa ndani ya BBI. Kwa mimi nasema sisi na mimi na Uhuru tulikuwa na shabaha ya kujaribu kuleta yale ambayo inaweza kusaidia Wakenya. Kamĩtĩ ya kĩbũrũri ĩrĩa ĩtongoragia mũtaratara ũyũ wa BBI nĩyanĩrĩire itanya rĩa gũthiĩ igoti-inĩ ikaru kũregana na itua rĩu rĩa gũteanĩria BBI, makiuga nĩmeharĩirie kũnyita mbaru cira ũrĩa kwandĩkithio nĩ mũnene wa watho igĩrĩ-inĩ rĩa kũhonokia mũtaratara ũyũ kumana na kũharagana. Gũkũ Raila akiuga nĩ kĩhoto kĩa mũndũ o wothe gũcokia cira ũyũ riko, no akahinyĩrĩria we nĩahingĩte mathabu ma gũcoka igoti-inĩ. Lakini mtu yote ako na haki ya kwenda huko. Manake vile nimesema kuna eneo nyingine ambaye hiyo uamuzi ilikiuka sheria au katiba. Nimesema ati hiyo uamuzi ikiwachiliwa namna hiyo, katika siku zijazo itakuwa vigumu sana kwa Wakenya kubadilisha katiba yao. Itakuwa vigumu sana. Hata kama unaona hapo iko mbaya, itakuwa mbaya vigumu sana. Naki utafanyaje? Raila ũrĩa ũtanyĩte gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte nĩahinyĩrĩirie atĩ nĩeharĩirie kũrutithania wĩra na atongoria othe, makĩria arĩa marĩ na cioneki ta ciake, noguo agateanĩria mweke wothe wa gũkindĩra mũndũ ũngĩ kũhũranĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.